Ũmũthĩ tũrakũngũĩra Jumatano ya Kiumia Gĩtheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 50 kamũhari ka inya nginya ga kenda a. Mwathani Ngai nĩaheete mĩario nyũmagĩrĩrie arĩa manogete. Kĩroko o kĩroko anjarahũraga nĩguo thikĩrĩrie ũrĩa we ekũnduta. Mwathani nĩangunũrĩte matũ, na niĩ ndirĩ ndamũkararia kana ngĩmũtiganĩria. Arĩa maahũũraga nĩndamaarĩire mũgongo wakwa, ndiigana kũmakiria rĩrĩa maanumaga. Rĩrĩa maamunyaga nderu ciakwa, o na kana rĩrĩa maanduagĩra mata ũthiũ. Tondũ Mwathani Ngai nĩandeithagia, irumi ciao itingĩndĩa. Ningĩ ndĩyũmagĩrĩria ngacikĩrĩrĩria, tondũ nĩnjũũĩ atĩ ndigaconorwo, nĩgũkorwo ũrĩa ũkandĩhĩria e hakuhĩ na niĩ. Nũũ ũngĩũmĩrĩria gũũthitanga? Nĩoke tũthiĩ igoti-inĩ. Nũũ ũngĩbingana na niĩ? Nĩakĩrehe thitango ciake. Atĩrĩrĩ, Mwathani Ngai nĩwe ũkũnjarĩrĩria, nĩ ũrĩkũ ũngĩhota kũnduta mahĩtia? Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo, tũkũmĩona kuuma Thaburi 69. Icokia. Njokeria nĩ ũndũ wee wĩ muuma-andũ, njokeria nĩ ũndũ wee wĩ muuma-andũ. Nĩ gũkorũo irumi iria numĩtwo, numĩtwo nĩ ũndũ waku, ũthiũ wakwa ũiyũirũo nĩ thoni. Nduĩkĩte ta mũgeni harĩ ariũ a maitũ, kana ta mũrũrĩrĩ harĩ andũ a mũciĩ witũ. Kĩyo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa hekarũ yaku nĩkĩo kĩndĩĩte, irumi iria ũrarumwo nĩ niĩ icokereire. Icokia, njokeria nĩ ũndũ wee wĩ muuma-andũ. Irumi iria numĩtwo nĩcinjiguithĩtie ruo ngoro o nginya ngaaga mwĩhoko. Ndĩretereire nyone wa kũnjiguĩra tha, no ndinamuona, o na wa kũnyũmĩrĩria ndinamuona. Ndahũta maaheire irio ciarĩ na ũrogi, na ndanyota makĩĩhe ndibei yagagatĩte. Icokia, Njokeria nĩ ũndũ wee wĩ muuma-andũ. Nĩngũgooca rĩĩtwa rĩa Ngai na rwĩmbo, na ndĩmũtũũgĩrie ngĩmũcookagĩria ngaatho. Rĩrĩa arĩa maahinyĩrĩrio marĩona ũguo nĩmarĩkena, arĩa mathaathayagia Ngai nĩmarĩũmĩrĩrio ngoro. Nĩ ũndũ Mwathani nĩathikagĩrĩria andũ arĩa mabataire, na ndariganagĩrwo nĩ andũ aake arĩa mooheetwo. Icokia. Njokeria nĩ ũndũ wee wĩ muuma-andũ. Rwĩmbo rwa Injiri. Ũrogoocwo Mũthamaki witũ, wee wike nowe ũkiragĩrĩria mawĩhia maitũ. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo, 26, 14 nginya 25. Hĩndĩ ĩyo Ũmwe wa arutwo arĩa 12, ũrĩa wetagwo Judasi Mũisikariota, agĩthiĩ kũrĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa anene akĩmoria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ mũkũũhe ndamũnengera Yesu? Nao magĩtara icunjĩ 30 cia betha makĩmũnengera. Kuuma hĩndĩ ĩyo, Judasi akĩambĩrĩria gũcaria mweke wa kũneana Yesu kũrĩ o. Mũthenya wa mbere wa thigũkũ ya mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, arutwo a Yesu magĩthiĩ kũrĩ we makĩmũũria atĩrĩ, Ũkwenda tũgakũhaarĩrĩrie irio cia Bathaka kũ? Nake akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi itũũra-inĩ kũrĩ mũndũ mũna, mũmwĩre atĩrĩ, 'Mũrutani ekuuga, Ihinda rĩakwa nĩ ikinyu, na ngũrĩĩra irio cia Bathaka nyũmba gwaku na arutwo akwa. Nao arutwo magĩka o ta ũrĩa Yesu aamerĩte, makĩhaarĩria irio cia Bathaka. Gwakinya hwaĩ-inĩ, Yesu na arutwo arĩa 12 magĩikara metha-inĩ kũrĩa. Rĩrĩa maarĩaga, Yesu akĩmeera atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩ ũmwe wanyu nĩekũngunyanĩra. Nao arutwo makĩnyitwo nĩ kĩeha kĩnene, makĩambĩrĩria kũmũũria ũmwe kwa ũmwe atĩrĩ, hihi nĩ niĩ, Mwathani? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, ũrĩa twatobokanĩria mũgate mbakũri-inĩ nĩwe ũkũngunyanĩra. Mũrũ wa mũndũ nĩegũkua o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo, ĩndĩ kaĩ mũndũ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra e thĩna-inĩ. Nĩ kaba mũndũ ũcio atangĩaciarirwo. Nake Judasi ũrĩa mũmũkunyanĩri akĩmũũria atĩrĩ, Mũrutani, hihi nĩ niĩ? Nake Yesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ woiga. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. No tũhiũhe kuorota Judasi na kara na twarie ũũru wake, tondũ nĩakunyanĩire Yesu na akĩmwendia mang'otore 30. No tareke mũndũ eyorote we mwene, wone rĩrĩa wehia ũkoragwo ũgĩkunyanĩra Yesu. Rĩrĩa wakunyanĩra kana wamena mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũkoragwo ũgĩkunyanĩra Yesu. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩtheru, hoya Ngai akwehererie roho wa Judasi thĩinĩ waku. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.